kũiganĩra kĩroho. Niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei na ngakĩgoca Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtugi wake na wendo wake mũnene ma ũrĩa nyendete naguo na ũrĩa kwendete naguo. Karibu sana we ũrathikĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nja wa hĩrĩgo cia bũrũri kũrĩa diaspora. Habari gani? This is the day the Lord has made. Mũthenya ũyũ nĩguo Ngai athondekete nĩgetha tũkene na nĩgetha tũthiĩ na mbere kuona magegania make. Mũthenya nĩ wa Wednesday kana gatatũ mweri 16 June 2021 na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũma tuone mũthenya mwerũ. Ona korwo maũndũ maya mangĩ mothe no makorwo macereirwo, no ma nĩ atĩ Ngai nĩ akwarahũra nĩgetha ũhote kuona na gwĩka ũrĩa Ngai arenda thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũrore igũrũ rĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ gũcokia ngatho, nĩ tondũ ũhoro wa gũcokia ngatho kaingĩ nĩ wagaga mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ona rĩrĩa tũraikara mĩtũrĩre-inĩ gwitũ, ona mĩciĩ-inĩ, ona makanitha-inĩ, ona mawĩra-inĩ, nĩ tondũ ona mũndũ no agwĩkĩre ũndũ kana agũteithie ũndũ, no ũgakora mũndũ ndanahota gũcokia ngatho kana kuga nĩ wega kana kuga nĩ thengiũ. Na okorwo kũrĩ ũndũ caitani ekaga kuma kũrĩ ithuĩ, ti gũtũiya kana gũtũtunya indo citũ, no kĩrĩa caitani ekaga nĩ gũtũma tũ take for granted kana tuoe irathimo cia Ngai o ũguo tũhũ, tũriganĩrwo nĩ kwaga gũcokagia ngatho, atĩ ona wokĩra rũcinĩ we handũ ha gũcokia ngatho na kwĩra Ngai nĩ wega nĩ maũndũ marĩa ekĩte na ũtugi wake, ũgakorwo kanua gaku karaiyũrwo tu nĩ gũteta na kũnugunĩka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matekĩkĩte. Na nĩ tũrĩ rũgano twendete mũno tũiguagĩra na tũrũĩ mũno rũkoragwo thĩinĩ wa Bible, and I think nĩruo rũgano rũrĩa the most interesting rwĩgiĩ ũhoro wa gũcokia ngatho thĩinĩ wa Luka 17 12 nginya 19, igũrũ rĩa Samaria arĩa marĩ 10 arĩa mahonirio nĩ Jesu mũrimũ wa mangũ. Na ithuothe nĩ tũĩ rũgano rũrũ ũrĩa makĩhonirio. Na no wega kũmenya atĩrĩrĩ, andũ aya othe mahonirio, ũmwe wao nowe wahotire gũcoka agĩcokeria Mwathani ngatho. No nĩ ngwenda tũrore maũndũ merĩ haha, nĩ tondũ kĩrĩa gĩtũmaga tũriganĩrwo nĩ harĩa tũrarĩ na tũkariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire, nĩ tondũ hihi wa tamaa na kwenda maũndũ mangĩ, na tũkariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire. Andũ aya marwarĩte mũrimũ warĩ mũru mũno, mũrimũ wa mangũ. Na mũrimũ wa mangũ warĩ mũrimũ warĩ ruo, na warĩ mũrimũ warĩ thoni, na warĩ mũrimũ atĩ mũndũ angĩanyitirwo nĩ mũrimũ wa mangũ, ekagwo kĩndũ gĩtagwo quarantine, kana akeheranĩrio na andũ arĩa angĩ na agatwarwo kũndũ kũraihu mũno, kũndũ matarĩcemanagia na andũ. Na nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ atuĩkĩte ti mũtheru, kana nĩ akorwo unclean, mũndũ ũyũ nĩ athahĩte. Koguo mũndũ wothe warĩ na mangũ nĩ gũtigithanio atigithanagio na bamĩrĩ yake, agatigithanio na mũtumia wake, agatigithanio na ciana ciake, ndagacihĩmbĩria rĩngĩ, agatigithanio na wĩra wake ũrĩa ararutaga o mũthenya, agatigithanio na maũndũ marĩa marekĩka. Na koguo mũndũ ũyũ rĩ, nĩ kũgerera aragerera ruo rũingĩ mũno, tondũ ironda icio nĩ kuma ciaumaga mwĩrĩ, na mũrimũ ũcio nĩ waikaraga ona kĩndũ ta 30 years kana mĩaka 30 ũkũrĩaga mwĩrĩ, ũkauma ironda, ũgatũnda, ũkanjia kuma mahira, ũkauma maĩ mwĩrĩ. Nĩ mũrimũ warĩ na ruo mũno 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 mũno. Na watho waugĩte mũndũ anyitwo nĩ mũrimũ ũcio agakorwo akĩigwo kũndũ kũraihu mũno na andũ arĩa angĩ, na in fact ona angĩ nĩ mekĩragwo ngengere nĩgetha ũkamaiguĩra haraihu ũkameherera. Na kana nĩ watho nĩ waugĩte atĩrĩrĩ, makĩhĩtũka handũ makanĩrĩra me kũraihu makaugaga atĩrĩrĩ, nĩ tũkĩte, nĩgetha mũtigacemanie nao, nĩ tondũ nĩ andũ unclean, nĩ andũ matarĩ atheru. Na mũndũ ũyũ wa mangũ, ũũ nĩguo mũtũrĩre rĩu ũrĩa atũraga, mũtũrĩre wa gũtigithanio, mũtũrĩre wa loneliness, wa kwĩikaria, mũtũrĩre wa ruo mwĩrĩ. Mangũ matiarĩ kĩndũ kĩhũthũ. Na koguo ĩno nĩyo life ĩrĩa matũraga andũ aya 10, makĩonaga mwĩrĩ wao ũgĩthira o kahora, ũgĩthira o kahora nginya magakua. Koguo andũ aya marĩ andũ desperate, marĩ andũ matarĩ na kĩrĩgĩrĩro, marĩ andũ makinyĩte handũ makona mũtũrĩre wĩ mũthia, marĩ andũ matũraga na ruo. Aya nĩ andũ maragerera maica moru mũno, mũtũrĩre mũritũ wa gũtigithanio na andũ, gũtigithanio na ikeno, gũtigithanio na andũ aku, atĩ rĩu ndũngĩhĩmbĩria mũtumia waku rĩngĩ kana ciana ciaku. Koguo andũ aya mena ruo, maragerera ihinda iritũ. No rĩrĩa maiguire Jesu nĩ arahĩtũka-rĩ, o ta mũtugo magĩkaya, makĩmũkaĩra me kũraihu, makĩmwĩra, Jesu, Mwathani, tũiguĩre tha. Makĩ makĩruta tũnua twao na mĩgambo yao makĩanĩrĩra magĩta Jesu amaiguĩre tha. Na tũrĩa ta ithuĩ kaingĩ tũgeragĩra maũndũ maritũ mũno, ruo rũingĩ mũno, ũkagerera ihinda nginya ũkaigua biũ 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 ndũrĩ na ũndũ ũngĩ. Na rĩrĩa mũndũ ena mathĩna maingĩ na rĩrĩa mũndũ ena ruo, kaingĩ nĩ tũhotaga gwĩta Ngai na ruo rũu, nĩ tũhotaga kũkaĩra Mwathani mũno, tũhotaga kũthiĩ na njĩra cia Ngai mũno. Na koguo andũ aya marĩ na situation o ta ĩrĩa niĩ nawe tũngĩkorwo tũkĩgera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kũngĩ nĩ kũnyararwo, kũngĩ ũgakorwo you are cut, nĩ ũtinĩtio kana ũkehanĩrĩrio na andũ anyu, no gũkorwo nĩ ndwari, no gũkorwo nĩ mathirĩ, no gũkorwo nĩ thĩna o wothe ũrĩa ũratũma ndũrona toro. Ũroka nĩ gũgĩkĩa rũcinĩ, nĩ ũraimagine andũ aya mokagĩra o rũcinĩ o rũcinĩ makĩonaga ironda ũrĩa irauma mwĩrĩ, meika na kũrĩa ũguo mbĩrĩra-inĩ, kũndũ gũtarĩ na andũ angĩ matangĩnyitanĩra ona thĩinĩ wa ngwatanĩro, ona kanitha matingĩthiĩ. Andũ acio marĩ na ruo, o ruo rũrĩa nawe wanakorwo na ruo, no gĩkaĩra Jehova. Andũ aya magĩkaĩra Jehova, Jesu Mwathani tũiguĩre tha. Nake Jesu agĩkĩmaiguĩra tha na agĩkĩmahonia. Na akĩmera magĩthiĩ makĩonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Ririkana ndaramera atĩ nĩ mwahona, amera thiĩ mwĩonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai, nĩgetha matuĩke a kwamũkĩra ũhonio whole kana makĩria. Rĩu rĩ, andũ aya rĩ, no makorwo nĩ gũgĩkena makenire mũno kana ũrĩa gwagĩthire. Na haha nĩho ndĩrenda rũgano rwitũ twĩrutĩre. Ngwĩrire caitani kĩrĩa ekaga mũtũrĩre-inĩ witũ ti gũtũtunya kĩndũ, no nĩ gũtũma tũ take for granted kana tuoe ũhũthũ irathimo cia Ngai. Andũ aya makaĩire Mwathani na Jesu akĩmahonia, akĩmaririkana, akĩmahe ũhonio na magĩtuĩka a kũhona. No andũ acio rĩrĩa mathire, kiugo kĩa Ngai kiugaga gatagatĩ-inĩ kao acio 10, ũmwe wao nĩwe wathire akĩririkana akiuga, nĩ njagĩrĩirwo gũcoka gũthiĩ kwĩra Mwathani nĩ wega, nĩ njagĩrĩirwo gũcoka gũthiĩ gũcokia ngatho. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda gũgũ challenge, nĩ maũndũ maigana Ngai agwĩkĩire ũkaumagara ũgathiĩ na ũkariganĩrwo. Nĩ maũndũ maigana Ngai, nĩ mahoya maigana Ngai agũcokeirie. Nĩ irĩma cigana Ngai agũkĩrĩtie, nĩ mĩkuru ĩigana Ngai agũkĩrĩtie. Na rĩrĩa wakĩrire mwena ũrĩa ũkĩriganĩrwo, hihi nĩ tondũ wa ũrĩa warathimirwo, hihi nĩ tondũ wa mbeca ũrĩa ciaingĩhire, hihi nĩ tondũ arata nĩ maingĩhire mũno nginya ihinda rĩrĩa wathiaga kũgwatanĩra na Ngai waku rĩkaga. Rĩu nĩ tondũ nĩ wagĩire mĩhang'o mũno rĩ, na ũkĩgĩa mbeca mũno, Ngai rĩrĩa akũririkanire ũkĩriganĩrwo gũcoka kwĩra Ngai nĩ wega. Mũtũrĩre ũrĩa tũraikara thutha wa Ngai gũtũrathima nĩguo ũronania kana tũrĩ andũ a ngatho, whether we are thankful or we are not, kana tũrĩ andũ a gũcokia ngatho kana tũtirĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũrathima, Ngai nĩ akũhonia, Ngai nĩ agwĩkĩra hinya. Andũ angĩ twanarĩa nginya mĩhĩtwa tũrĩ ũrĩrĩ, tũrĩ arwaru mũno, atĩ Ngai wahonia ma, atĩ Ngai wanduta haha nĩ ngũgũtungatĩra kana nĩ ngekona. Ũkahonio na ũgathiĩ na ũkariganĩrwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkwĩra Mwathani atuohere na atũririkane, tondũ tũtikwenda gũikara na ngatho icio rĩngĩ. Tũrenda gũtũma ngatho ici kwĩ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ maũndũ nĩ maingĩ Ngai agwĩkĩire, ona niĩ nĩ maingĩ Ngai anjĩkĩire, no ngakinya handũ ngariganĩrwo. Ta andũ aya 9 rĩrĩa mahonirio thutha wa gũikara na ruo rwa mũrimũ, ironda ciaumaga mwĩrĩ, andũ magatigithanio na andũ ao, magathiĩ gũikaraga mbĩrĩra-inĩ, ruo rũrĩa matũraga naruo o mũthenya, magacoka makahonio, makariganĩrwo. No tuone andũ acio ta marĩ oru mũno, no tuone andũ acio kaĩ mateciragia. No reke ngwĩre mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, kwaga gũkorwo na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Mwathani aratũrora agatuona tũhana andũ acio 9 a mangũ, acio mahonirio kumana na mũrimũ wa kũmoraga, acio mahonirio kumana na mũrimũ wa thoni, acio mahonirio kumana na mũrimũ wa gũtigithanio na andũ, magĩthiĩ makĩriganĩrwo. Onawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ maũndũ maigana Ngai agwĩkĩire. Nĩ ngwenda tũcoke kũrĩ we rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũmwĩre nĩ wega Mwathani. Ĩĩ, twĩre Ngai nĩ ngatho nĩ maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. Tiga nĩ Ngai tũtingĩrĩ haha. Tũnua twitũ tũkũiyũrwo nĩ ngatho, tũtigwĩtĩkĩra kũnugunĩka rĩngĩ. Maita marĩa ũnugunĩkaga nĩmo maingĩ gũkĩra marĩa ũcokagia ngatho. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ rekei tũke nja-inĩ cia Ngai na ngatho thĩinĩ wa ngoro citũ. Okorwo gwĩ kĩndũ Ngai aramũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ona ti ngoro ya kwĩhinga, ona ti andũ a kũhoya mũno, ona ti maũndũ kũruta mbeca mũno na mĩhothi, no arenda ngoro ĩiyũirwo nĩ ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa atwĩkĩire. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ ĩtigĩte. Ĩtigĩtie ndagĩka 9 ciĩhande thaa 11.